na nä å kaheo mwä rä mwerå na nä må gaikarania na arä a mwahotanire hamwe nao nao na hena possibility atä ndå kamenya kana å ciarä cåcå wanyu tondå agakorwo na muoyo agakorwo na mwä rä mwerå agakorwo na mwä rä mwerå koguo possibility ya gå tinda agä kwä atä niä ndarä cåcå wanyu tågacemania na arä a makuire tene ndå kamamenya arä thä-inä tågakenanä ra hamwe na arä a makuire tene marä thä-inä wa Kristo rä u nä arä a makuire tene ti cåcå wanyu ti cåcå wanyu å rakuire tene thä-inä wa Kristo twahoera muoyo wake Ngai amå iguä re tha atä amå cokanie må ndå itarona gå kå nä guka guo å tiä kä ndå ta kä u safi nä mä tambo-inä ya kameme ka må ingä nä ngetwo Man Simon nina ningetwo kata tå kä homoka. If you listen now and watch social media, sometimes it's getting hot. Yes. Especially maundu makonainie na ugai. Kungiona mundu ndagoka uhitukite okorwo wi wa weak faith. Yes. Ungithikiriria ni ugutiga na uhoro wa ugai no. Ndiraiguite mundu aritie atiriri. Oku social media arori atiri agikorwo Ngai ni mane atwendaga tukorwo ikenero ri kuwa akoragwo na tugakorwo hamwe nake ri aturehete thino gwika atia tukiranga tuigire oroko ndanga tutwarire ku you know that's a tricky question. Yes. And is a question egikorwo he mundu tu utekete study yake na akamenya ni guthikiriria mundu tocio na mundu cia mucui raithi muno na mundu ambiririe kwiri na ti theru ri kwari uhoro wa mabiu ri akorwo ithe ucio witu wi iguru ni atubataraga kuu ri na githe kuu ti kwa angiakirekire twike atia tuikare guku thia turehire kuria thina ri Niatia hau turehire niki ekire oguo niki waicoka gacoka ukaigua atiriri arafu mundu cigathi na mbere akiuga ati you tell me and ati ucoka unjire ni Ngai uriku ucio ukumurehe guku thi na handu amwambatie kuria iguru mwehia amwambatie kuria iguru akamupanicire kuo ningi akarehe muriu kaya atendete nginya muriu ucio tukikoina kawitikio kanini kawitikio kanini tondu guku riu social media ini kwageire andu a mithemba tena kurari kwegega gutire mundu utaragia mundu akirakira enda likes na comments ni aramenya kiria guka ona andu aingi megukua muno megukua muno tondu kuu guku social media ni kucemanagia na mundu agakwira atiriri aikorwo wina cukari ndugakumakie sukari ndugakumakia kindu kiria batara gwika na hindi ndagitari hau ni akwirite maundu maria guo ni gwika kindu kiria guo ni gwika kindu kia mbere wanyita ona tiga ndagitari ndagatire kuhenia ati ndukari ngima na ndukari indo iria cietagwo carbohydrate arakugiria niki na mwiri umbitwo ria indo icio wanyita agaku prescribe ra muti muti wa muvera guava nona mukungugu ngo wanyuithĩtie wagathirwa nyamũ akacitagwo ndũ ũragathirwa akiuga nyamũ ĩno ĩrahĩa kahana njohi na nĩ ũthiĩte thibitarĩ no gathimwo no kerwo thĩna waku nĩ cukari no kerwo kĩnana kĩna no nginya ũtige kũrĩa na ihinda rĩna ũkahũthagĩra kĩnana kĩna ũkaigua mũndũ oka kũu social media akwira Ngai ndakumbite mwiri waku uremwo ni kuhando cukari aca thina ti cukari onda thina ti insulin aca thina no ati we problem wira winayo no kaundu kanini muno ka pancreas yaku pancreas yaku niwe tarahota kuhando insulin na dawa iria tigana dawa iga dawa thi mukungugu unyite mukungugu utherukie mukungugu unywe thiko thate ugoka haho twire ugoka haho comment
Ndakora kwina guruki. Othiaga ku ukona o mundu arugamite mutini akauga muti uyu ni wona muti uyu mundu wothe ukoragwo na thina muna ati ndui benefits ndui benefits ya muti uyu ati muti uyu witagwo kina na botanical name witagwo na muti uyu ni uikaine na kubalance sukari muti uyu ni uikaine na gutuma ngothi yaku ikare wega muti uyu ni uikaine na wina nyamu cietagwo lycopene cia kuhurana na kindu gitagwo cancer cells akagwata terminology Ogambia kujua weta watia munya mukige ndio kwanyu mo witaga ndio mukige utuagirwo mburi ni mukige wira akunu akuhurira mutumia aro ni ukinyete kana wiha ngugaga atiriri mai maria makwanyuaga ri nyonie ta matigarite gikombe kimwe ngugaga atiriri ndukigere hau handu ngui otue mekige ta ngudi nyai na ndugatue ria mikuru muno rendage no soft ni rakura maraigire tunyuage no soft no lekia betha bio wega na mai muferethi maraitika na maraigire ndugatue ria ina tumatunda na biro ile agone thojo kwa ndo basitaga biro na kundu gucitagwo ngigi icio ile agone thojo okahobota yes okahobota atiganire na ndawa cia ndagitari okahobota kohobota ndo itinge guthukira mikigera guthukira nikiguthukira kiriago ni mburi menya mwira rio ni mburi nikiguthukira atari ngothi ukwagiria ukauga ati kumambiriria kunyua watiganira na ndawa cia thibitari uria wagirite uko social media ndo mathondeketwo magathuka mutwe guthondekwo kuria gwitagwo guthondekwo guthondekwo kuria gwitagwo guthondekwo thina wa higo thina ucio wa uhoro wa murimu wa cancer maragia makaria nginya uhoro wa stroke yes utigiru matakwiraga ku na makwira andu tigana na exercise tigana ki ati thina waku Ngai ndakumbirie oguo ati gutire murimu no mutakoragwo guku ikoragwo guku na andu othe no na mirimu yothe ndawa ciothe cie miti-ini yes ukaigua kwira wina nyamu ino itagwo arthritis na ngiite kwa ihinda tondu ona ni very expensive kuma maintain tondu ni ri ruo muno arthritis ni ruo rwa joint na Ngai akumbite joint cia kwirute wira mahinda me mothe kiria thina waku wina kio munene ni kuga ati gatagati ka joint yo newe ngi ni hakoragwo na mai makoragwo ho mai macio makoragwo ho ni mathia makinyihaga na mathia makinyihaga no ndu uri urakura ni mendaga kindu kingimongerera no riu ni undu wa indo iria turiaga ni twamenyeria kuria irio itangituteithia na itangiongerera mai macio riu kiria kingiguteithia muno makiria ni ngwaci na ti ngwaci kuria etha ngwaci irio njigoro uguo me breadi wega ucoke mehinya na wikire mai ni kuruta iria riu ukanyua ikombe igiri o muthenya onywe thiko 30 kabakagira mundu thiko 30 ni ukwambia kuona maumirira Mogathi ugethagia supplier wa ngwaci wena supplier wa ngwaci mundu ri kuragira ngwaci yakura ti ngwaci ciothe ri andune ngwaci ndwe ni ri iria riu kana agagutuma murio-ini ona murio ni uri iria utharukie mirio utuma utharukie mirio twa muthia-ini onywe ati kwanje getagwo mirio itagwo atena githungu ndioi no ni mirio ti mirio ti riu gacoka ukerwo atiriri kirio rikaga wethe mahuti macio ma mirio umomithie anyita umomithie wona mo mabega ri no umakirasi warike kumakirasi ri hwaini ugikoma ri ugoka na mai mahiu ugekira iciko igiri cia mirio hau ukanywa rucini utarite kindu unywe thiko 30 arthritis ithire kwa Jesu atokite we Taleria na twetereirio hingure Mansai Mahapokri agirira mera guku ethi oro ria bayago ngithikagiriria cio na ngathikiriria aciuria cia Gikristo
acio me gutuninira andu tuthuke mitwe tondu riu ringi riria wacenjia already hakiri ciaku ni ciakwira ni uragiire na kihonia yes koguo hakiri ciaku ni ciambirie guceti mwiri waku ni muragiire na kihonia kindu kia mbere wambaga guthie gwika ati ku Google benefit cia kiweru sweet potato vines mirio yo na ni mokona hena maundu mandikitwo hena maundu mekite atia mandikitwo benefits cia mirio ukona hena maundu ma kuraga ndikuraga niriagwo ni mburi niriagwo ni mbuku ndikuraga ti poisonous. It's not poisonous. And even most of the trees mite meingiri ndi ndingikuraga koguo ri riu no mundu ambiriria ri gukuharakisha na agagwikirira thiku 30 yes na gukwira ndugatigithirie na unyuage rucini tene utembite kunyua kindu kingi yes nigetha gakiria yacoka akwira we okorwo ni ukuria kindu kingi uria thutha ndagika 30 uturaga bara uthiuruka uragia andu no kundu kwena mirio wathie guthuguma mathugumo ma ngirini ukaiga manfiu ni ndambiriria kuhona mathugumo ma ngirini ogukua tutakinyite 2032 na ndagitari athire agigwikira ithimi ugithie thibitari no githimo ugithie thibitari ngi ugithimo ukirwo porwaru ukirwo wina thina ucio wa higo kana mwire etagwo ati endo ekitiga arthritis ero nyitaga kiara gikinene uric acid gout ugo mundu okakwira uric acid no horo cio wa mwiri waku korwo ni uthondekete protein nyingi na riu protein ici mwiri nduhota kwa absorb ciothe ni ucuthoka mwiri ugacithondeka cieta mahiga na wethaga kundu kuria kwega ungiciga kundu kuria gutarahuthika muno ukaiga joint ini nikio uigaga joint ini riu kuma hau ni ati joint icio nacio tondu ringi iti active ura kwagiriire ni ciambagiriria kuria na tondu uric acid ro ni ahana tumahiga na riu kiri urabatara ti dawa ici cia muthungu urabatara kindu agikuhota gucimutheni kuhana tari randa kirahura tuhiga tutu nigetha tume tumumuthuke tume twithiita mathugumo yes na nuona kivugu kia mukorofia kiu ndugate kiu ndugate kiu ni ndawa ale baadhi wathoma ukamutumia reke tuigue hau tamboti reke tuigue hau tondu amenya eno yako kuguru guku riu nginya utirakinya thi ati ugakivugu kia mukorofia tondu kirio wira kirutaga ugakigireti ati kiugo gireti ugireti kivugu igu ri urikora mutumia gwe ni uthire thoko ni ho ndirenda kugera ni haharuirwo mena mikorofia kuo ndukiweta ri meru na merui araugite ibogo cigana araugite igiri pande nigetha ugacoka ugaciikira ugacitherũkia wa grate ugacoka ugatherukia ugacoka ugakera mai macio ukareka mahore mikorofia ni gutuma thie gicagi tokana ya 200 Ewo ngikora ciana irite mikorofia kirugi kia mbere kibugu kiha kana wiko tokoiga ira wega ndani ukigwatene keigirwo wega ke firiji ara gutagethi kamera na kumugunda ke firiji ni koigeirwo era ukio grate kibugu ikonie gout andu wewe ugwetera thiko 30 thiko andu marutithia andu menyonjo guku na mawira ma ngoma tondu macio ni mawira ma saitani mundu okirire rucini akuhe ma prescription matari na kuria mari na guku kiria guku TikTok Facebook na kuria kungi we ku no kwambiriria ni followers na bata nao na mundu tawe nigetha wacoka wakimuria ate uraugire ndukanie na kiki ngiai kwira uke clinic-ini yako uka clinic-ini yako kana tuma mbeca cia consultation ukanyua thiku icio 30 unyua mai ma kivugu mbego ya ikorofia ukariga andu makariga woneke no guthera urathera no ngauti ndirathira
Tondo kĩmũgũti gĩtiro kĩgwĩka mwĩrĩ. Gĩgwĩka atĩa? Ona ngiara kũrĩa ndawa ici mũthiaga thibitarĩ kũhoka cikoragwo ciumĩte kũ. Kũu reke ngwĩre. Na ndakwĩra kũu social media. Kũu nĩkuo mũndũ ũrĩa wetagwo Ngakĩ nĩkuo akoragwo. Ona ngwĩciria nĩkuo arĩ rĩu. Ũrĩkũ? Ũyũ gũtuĩkaga wĩtagwo Antichrist. Kũu akĩrĩ kuo arĩ. Yes. Wakamũrĩa mũmenyete nĩ agarũranirie maũndũ mothe rĩ. Kaĩ matagakorwo me magarũrũku. Tondu andu ni marathikiriria. No, people are listening. Are listening and starting questioning. Tari mundu aikuria ati, for example, akurie aikorwo Ngai ari na bata nawe muno okorwo gwake ri. Aregire gukumba thie gwake direct niki. Akiamba ukurehe gukuria kwina danger ya mehia. Arakurehe guku gwika ati agikorwo ni akwendete. Aikurehe guku barabara cikoragwo cicia kiria. Sisi ya teri. Na gwake barabara ni cia kiria. Ni cia dhahabu. Ni cia dhahabu. Ukaigua mundu ucio akwira ucio Ngai waku ndakwendete. Ucio Ngai akwira mundu no kuhendetie muno ni muhunjia waku. Tondu akwiragira indo ingi kuu. Iria we onake atari ona. Yes. Kirokaga na mundu cia ngane araria. Tondu aka muhunjia ko ni athiite kuu. Teka ati. Tarahori hau tuigue. Aboita njikira gatoti kange hau. Jekera toti eke hau uri arari uyu. Ukambiria guthikiriria question kindu gitagwo faith yaku. Exactly. Yes. Misleading. Exactly. The same with some of these I don't know, they are herbalists or they are who. I'm a herbalist. The nutritionist. Ona nutrition. No mundu tu agokira getho kamunyonyo. Ukamenya social media no one bia. Yes. Nuko na followers. Yes. One besa. Ego kuheni andu. Tondu riria woka wagwetera andu kindu gitagwo thina wa higo, wagwetera andu thina wa uhoro wa arthritis, cancer, maundu maria na sukari, maundu maria uramenya ati gutire mucie kana homestead. Ona aboi wahia na rega ni wa mwirira atherukie mbego ya avocado. Eka maukindu ri. Ndiye kana uramitherukio nywe mai macio kana ni ucoke migirire metha-ini. Na wethe gacumbi. Andu mahurithitio mĩnyonyo gũkũ. Mĩũruta kĩ? Andu mekuria mahuti. Mahuti? Mahuti andu ni mekuria. Makeragwo icio nĩ ndawa nĩkĩo Ngai ombire mũndũ akĩmũiga mũgũnda-inĩ. Ndamũigire thibitarĩ. Na no wega tondu ũguo noguo gũkĩrĩ. No rĩu the problem nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ you are misdiagnosed. Yes. And then even the prescription is wrong. Ndagĩtarĩ ũcio ona mũtĩ ũcio ũrerirwo ndũrĩ handũ nĩ ndawa hihi no ti ndawa ya mũrimũ ũcio ũrerwo. Yes. Ũguo mũndũ etha mũtĩ wa mũiri. Okorwo nĩ ũgiĩtwo nĩ ndutu. Yes. Wĩkĩre ũtherũkie maĩ macio wega. Ucoke wethe kindu gia kuhura. Yes. Uhure gwaku wega. Wone thuya icio ni ciora. Ukurio ni thuya tu. Muiru ndonagia ndutu. Kaza. I'm telling you. Don't push back. Don't push back. Don't push. God of the living, we praise you when we honor you. Oh yeah. Yes. Mwagitio wako Ngai wa aria mari muoyo. He is the God of the living. Yes. Worship you. You know why it is said that God is the God of the living? Do you know the reason why? Because God is the God of the living. Yes. Yo mtu akakuuliza hivyo mjibu hivyo. Ngai wa aria me muoyo. Ngai wa aria me muoyo. Mwire ni tondu ni Ngai wa aria me muoyo. Tondu kuria guthiagwo ri Biblia yugaga atiri ni ukiri-ini. No anyita. Kugutiri undu ungimuranagia, there is no question. Gutire kwirira, gutire kuhoya, gutire kupraise, there is nothing. Maundu maya twikaga guku thino mwena ucio gutire. Is another realm. Koguo tikona maundu macio muthe. Aca. Kau ni ukiri-ini. Na mwiko agitaukwo tene mundu akiuga ni ukiri. Ni ukiri-ini. Ni ukiri-ini. Koguo tihoragwo simu. Aca, gutire agwo nginya bia. Aca.
Ko gotiri horo wa 310 gutiri maundu ma muthemba ucio by the way riu ni kaigua Ngai no aria memuo tondu acio riu nio mena kirigiriro na acio nio maramubatara ona muno makiria ni undu wa kumarugagia thiini wa mitego ya o muthenya na kumambatia ngathi mwe nginya iria ingi every day kugitirwo kuhuranirwo kuhotanirwo maundu macio mothe ni maria me muoyo. The moment that the doctors will confirm declare you dead, Ngai ni agatiga utuika Ngai waku. Agatiga utuika Ngai waku. Athina be utuika Ngai waria watiga. Agathina be utuika Ngai waria me muoyo. Tondu that next life tukamubatara. Aca kirio kamubatarira tu no ihinda riake ria iriukiro. Yes. Kou kongi ukirine kou gutiri. Kou tiuranagia ati marauga atia. Aca. Kou tikoragwo na story icio. Aca, I think it is the book of Mhubiri. Ndio anasema hiyo mambo. Yes, naiga maundu macio. Akiwa maundu macio. Werethu. Wao naigaga. Akaga kou kigucia nikenda. Niga kugutire story. Kugutire kugoca. Aca. Tendakwa ningagoca. Goca riu thaici. Goca thaici. Yes. Na ikarora kwagirire nigetha ihinda ria kinya riria rio. Ria gaturume gucoka. Ida watuika ati aria akuo ni makariukio ri. Ugakorwo uri among them. Yes. Uri umwe wa acio aria makariukio. Aria makariukio. Na aria magacoka maturania na gaturume tene na tene. Tondu hindi ori ni ukagea na another chance. But as much as we know and the Bible has revealed itself to us, Ngai no aria memuo. Aria memuoyo. Aria memuoyo. Wakwa ndukamuhoya. Aca. Ndukamuinagira. Aca. Ate kala kamoda makiria ndaku. Aca. Yogari ni mundu. Gatiga kuhia ndakua. Gutire kindu ta kiu. Ni ugatiga. Kuhia ni ugatiga kuhia tondu riu mugakihagia nau. Gutire. Pero kuona. Ukirine gutire mehia. Ko gutire maundu macio riu ku ni gweterera. You wait for the trumpets and wewe uamuke. Upewe mwili mpya. Yes, kutoka hapo hiyo mwili hata kama ni mpya, God can decide and he's going to throw you to hell. And it's not even about decision, it's about who you are. Yes. Wewe ulikuwa mtu aina gani? Sasa kama ulikuwa mremi, ulijitengenezea njia wakati ulikuwa hai. Kama ulikuwa mremi, autalioka ukiwa mtu mzuri. Sasa ndakwĩria no ngero ni popu mwana. Ate gutiga kona ihinda riu ria kwirira ihinda riu. Gutire. Gutiga kona kwirira. Nikaigua no akona kuhagarania magego. Kurira na kuhagarania ke? Magego na kwirira kunene muno. Mundu akiuragia nari koroni ndoi. Yes. Yeah, I wish I knew. Kaiga ate ingia rumirire mathani. Riu ni ingia honoka. Yeah. But you decided to live like a vagabond. Yeah, somebody has no direction. Kundu gutari ugaga waturaga ugaga guti kundu guthiagwo. Gutiri kundu guthiagwo. Guti kundu gugathio. Wakua ni uguo. Ona. Atakaru beta coka uigwe ni kauho uri ukiri-ini ucio. Kuhuoneka kauho. Ni njitikitio uguo. Kuhuoneka kate. Kauho. Na ria akihuho uria ugakorwo uikaire ukihobanirio. Niguo abata. Tondu andu aria makuire hindi ya bara ya mau. Tukahanio ni mundu ekundu mathiete. Mario guku. Meterire karumbeta. Mundu aragirwo ni muthungu. Akirwira bururi. Roho wake. Uyu kiri-ini. Nayo arakwira guku nayo. Wetereire ki? O karumbeta. Wetereire o karumbeta. Tondu ni ukiri-ini. Kugutikona nginya discussions. Aca. Gutikoragwo na kuhoya na guturia maru na guthathaia ritwa ria Ngai. Gutire maundu macio. Aca. Kuu ni gweterera. Unagoja. Yes. Unagoja. Na ni ukaheo mwiri mweru. Na ni mugaikarania na aria mwahotanire hamwe. Nao. Nao.
na hena possibility ati ndukamenya kana uciari cucu wanyu tondu akona muoyo agakona mwiri mweru akona mwiri mweru ko possibility ya gutinda gikuya ati ni ndari cucu wanyu tugacemania na aria makuire tene ndukamamenya ale thiini tugakenanira hamwe na aria makuire tene marĩ thĩinĩ wa Kristo rĩu nĩ arĩa makuire tene ti cucu wanyu ti cucu wanyu ũrakuire tene thĩinĩ wa Kristo twahoera muoyo wake Ngai amũiguĩre tha atĩ amũcokanie mũndũ itarona gũkũ nĩ guka guo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ati ona mundu nyonire aroretio mwena uria ungi ni mama guo utire kindu ta kiu wakimenya ati andu mena mĩĩrĩ mĩerũ utire na matukayo mĩĩrĩ mĩerũ utigakona taitu ĩgakorwo ĩrĩ mwe ya ahotani na aria marĩkĩtie kũhotana me thĩinĩ wa Kristo acio nĩo makainia thũmbĩ koguo ndugakire ati wetereire nĩ mũgacemania there is no problem if you are also righteous but title ici cia ati ari mamia ngari uri gutigakorwo ati cucu wanyu ri gutigakorwo ona story cia guku thi gutagagikorwo tondu kuria no kuina kugoca gutheri ati mundu akoyaga ati ri ni itimu ne guka guo ona muthungu nona kunda amutigeire ndoragirwo nĩ mũthũngũ itimu aregeriria gũtirĩ agora mere mero agona mwĩrĩ ũtarĩ na itimu kũrĩa kũgoca watheru mathaa mothe mathaa mothe ũtigakorwo ndũngĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ kũ gũtirĩ gũthiĩ gũkĩra gũthiĩ kũrĩma ũngĩmenya ũcio nĩ mũkangu ũngĩkĩmwĩra iũndũ hakuhĩ njage gũka gũkũ nĩ ũndũ waku we ũngĩmwĩra iũndũ nĩmorĩtie harĩa tũrakoma ũngĩmwĩra iũndũ ũngĩmwĩra nĩ your wife tũgakorwo na ikeno mathaa me mothe asante.